Akĩaria mũkawa-inĩ ũmwe hĩndĩ ya kũhĩtithio kwa maminista kaunti-ino, ngavana ugite na ena ihinda iritũ gũcagũra maabitha aya, kuona atĩ nĩ andũ aingĩ maraikĩtie mahoya ma kũihũria mĩeke ĩyo. And my biggest challenge now is the lobbying. Some people come wanting something for somebody. They want somebody to be given something. Others come pleading very, very seriously that they don't want somebody to be given something. That is the most old of the campaigns. I find it very strange. Gavana ugite nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra listi ya maabitha aya na atanyĩtwo gũtemania marĩtwa mao mbunge-inĩ ya kaunti kiumia twerekeire nĩguo mathũrimwo nĩ ma MCA. But let me assure you that in time and very, very soon we are going to present our nominees to the county assembly. Oho Gavana Korane nĩ agĩire kĩene mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ kwĩna andũ amwe mandĩkithĩtio kũihũria mĩeke ĩyo, akiuga andũ arĩa megũthurwo nĩ arĩa megũkorwo makinyanĩirie ikĩro cia gĩgatiba. I think you have been given 14 days. You apply. You'll be called for interviews, those who meet the criteria. The manager, the recruitment company will do the interviews and they will forward names to us. We will select from there and present them to the board. Makĩria mũguo Gavana ugite nĩ mekũnyitanĩra na arĩa othe megũthurwo nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra kaunti ĩno. Ngĩripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngugi wa Gatua.